koguo ri ino ni topic twagirirwo ni kumiaririria wega biu andu ma understand kiria kiratuma micii itu yage kurugama niguo asante sana tukiambiriria no nyende kumenya trauma ni ki riu ri trauma ri trauma yukaga ni tondu hari undu da experience ire undu wagereire no ndu ucio riria wekikire ni waguraririe na njira nene muno thiini wa meciria makwa na thiini wa uria nie njiguaga koguo ri tungirora trauma ri trauma ti event iyo trauma ni how the event impacted you ya kuguraririe riu nguraro eyo niyo twitaga trauma ti kaundu karia gekikire riu ri angikorwo muciari wakwa hari undu augire kana ekire kana agire gwika ri kaundu kau ekire kana agire gwika ri kana ugire ri tiko ka nguraragia hindi ria ndeciria ni uria ndaiguire hindi iyo ndaiguire ndamenwo ndaiguire ndaga ku acceptwo kana undu uria nie ndauga ni wanjika uru gutiri mundu wetikirie na gutiri mundu wa ndeithirie nigetha njariririe ndeto yo ithire gutiri mundu wa njirire riu hindi ria nguraro yo yahandikire ndaiguire itari na safety gutiri na itagwate safety na gikuyu gutiri ndiraigwa ndi sawa na ndiraigwa ndi mugitire ndiraigwa ndi mugitire na gutiri mundu wokiri akinjira atiriri riu ri tungikugitira atia tungiguteithia atia nigetha nguraro eno ndaigua ri resolve niguo ithire ithereruke ithie rui ta mai ithie no riu uria gwekikire ri ni ati hindiria hindiria ndaguraririo gutire mundu wa ndeithiriirie kumiaririria niguo nigetha riu ituike ti kindu kirandurithia o hindi yothe ndagiciria tondu hari mundu waikarire nani na akinjira reke twarie uraigua atia ureciria atia na tugiteithania nigetha kinyonithia to nginya wicirie uguo akorwo ni mundu uria wagurarire ri agitikira niyo twitaga accountability niyo twikaga taking responsibility agitikira akuguraria ni ndakuguraria ni tondu ni ndeka undu muna na ni ndaigua uru ati ni ndakuguraria na agacoka akanjira ni ndakuhitiria njohera o ihinda riu ihinda riu ritanahituka tungiaga gwika uguo nie ndaguraria mundu na miario yakwa na kawaga gwika gwakwa ni ndatuma mundu ucio ature na kironda gitakahona tondu ndiokire ngimwira haya na kwerire uria njikire ni njikire njohere njohera riu wona twaga gwika uguo ri kironda kiu nikio gituraga riu ri thiini wa meciria maitu ri ni turi haria tuigaga memory brain turi brain ithatu ya mbere ni iria tugaga ni brain ya emotional ya hisia iria ya mwana no amenya mwana agigakinya handu ha gwiciria egwiciria logically ri no nginya akure hari na ihinda riake akure ciana ciambagira ona ungirora memory yaku ingikuria no ngari ungiciria memory yaku ya mbere ya maitugo kana baba guo ri iri between the ages of 4 and 6 tondu before that meciria makuri matia kinyete handu mangioya indo na mahote guci retain riu memory citu ri cikoragwo cire miaka iyo ya mbere ri cikoragwo cire very scanty koguo mundu aririkanaga haha ta riu nie ni ndire turaragia na mami muthenya ungi na ni aranyona mami hai tugeithie mam turaragia nake uria ndikaire tu kanini ka miaka maybe miaka 4 hari muthuri ndirikanaga wetagwo Jambo na Jambo ni endete ucuru wa mami muno koguo niokaga kunyua ndamuona ngamutheithia ndamwitaga Jambo na ari munjaruo riu ri ngamugeithia uguo nake akahe ciringi haya nona riu ri memory teyo ri ni ndi memory no imwe tu no ndigiririkana uthio wake ndigiririkana uthio wake no ni ndiraririkana event iyo that interaction ni tondu interaction iyo
handu na nikio gitumaga brain yakwa eririkane riu koguo ri no nginya tumenye uguo ati ngurario ici turarehe ihiko-ini citu kana miturire-ini as a door umana na ngureire na uguo trauma ni riria girathie na ri ni athira no kiria giatigara ni tucuba tuu ri no ngigakinyanga we nduramiona ngirathi no ngikinyanga cuba iyo ni gukura thakame nirio kumenya he niki kiuma haha twambiririe kuhata nona riu iyo niyo twitaga trauma iyo niyo tureta ngurario iria icungagiriria mathina maria turona thiini wa ihiko citu na no nginya tu understand ugo riu ri riria turaria uhoro wa ngurario icio ri maybe I can mention no juge emotion kana hisia na gikoyo ndio hisia tuciitaga mawoigui maria riu tukuaga kindu kia mbere ni kwaga kwendwo you see kwaga kwendwo gwitikirika gia gatatu kuigua utari na ugiti ciana iria ciri guoya ciana iria iri guoya ni maraigua gutiri no gitiri thiini wa ki wa mucii araigua tareketio nja uguo ndari na mundu uramugitira kindu gia kana ni kwaga kumenya ati no hote ku succeed competence nona riria aciari taga kwira ciana we rondu neka wega ona nabe mwene kindu no nario na riu riu ri hau ri mwana akambiriria gwiciria ti mundu mugi na makiria aciari aria metaga ciana ciao stupid kana kuita ciana wewe mukigu uhana ka amount to anything kiria uroya ngurario ria ureka hau ni kuonia mwana ndaka amount to ti mundu wa fata ti mundu yani ndagatuika kindu kia fata thiini wa ajagia kwimenera o hau koguo ithu turita aciari ri ni twagirirwo tumenye aria turarera ndagika ino tumenyerere uria turariria ciana citu especially hindi marakara maria wa mukorwo enya fra marakara the kiria tuge intensity ni different koguo riria ndiraigua ndi frustrated ni tondu ndiraigua ndiragiika ndurekoria ndenda marakara ni handu haria njukaga na ngeka maundu macio mothe ndauga gatuma wage kuigua ni wendetwo gatuma wage kuigua wi mwitikiriku gatuma wage kuigua wi safe atiri no gitiri riu ni ngatuika ni ndirakugitira na ndi muciari waku na ngacoka gatuma wigue we nduri mundu ungihota gutherema niyo turemita competence na kindu gia gatano ni kuigua ati ndina control ati no hote guthondeka muturire wakwa tondu muciari wakwa riria ndeka mahitia ndanjiraga ndi mahitia adirikanagia ati mahitia maya weka ri no tumathondeke koguo ri no nguteithiririe tuthie hamwe tuthondeke mahitia maya no tikwira mwana no na nduramuonia yes iri ha riu ri ithu twikaga ri tirathikagiriria my friend akijira ati marerirwo ndu mugima woiguite no 143 na iguru oh my god na arauga nigetha uhumbire no imwe wagiriire yes mugwanja we ugo niguo brain itu ikoragwo ihana koguo ka brain karia ka mwana niko tugetaga na githungu amygdala kari haha thutha wa kiongo giaku ati hindi ria ndoka thiini wa handu ndamaka ni amygdala ikoragwo iki uria amygdala ikaga ri niyo etungaga bururi world niyo interactaga na world the first thing
arafu ri tondu ni hisia ri ni meigui macio ri magakorwo mari very overwhelming na nikio kuona ri mundu akorwo ni mundu wa marakara ri arakaraga narua na marakara macio mari iguru muno kana akorwo ti mundu wa marakara mana nja ri ni marakara ma thiini koguo ukona akira na ndekwariria mundu na agathie tondu marakara make weri kuringana na uria ombitwo ri ti mundu wa nanja ni mundu wa gukira no it's not by choice iyo ni guciarwo uguo niguo Ngai atumbite nicio twitaga personality extrovert introvert kana ambivert gukiri aria makoragwo na combination cieri koguo ri kuringana na uria riu nie nyumbitwo hari uri emotion arafu haha gatagati-ini ga kiongo gitu ri niho memory ikoragwo nayo itagwo hippocampus koguo dinona maritwa ma Gikuyu no sawa ni science andu ni matho ni science haha niho memory ikoragwo koguo kindu giothe ndirathiira through kindu giothe kirekika thiini wa muturire waku na muturire wa ciana ciaku ni mararirikana kiraigwo hau store yo turamita memory riu hindi ria ngurario yaigwo memory-ini itari thondeke itari thuthurie niyo twitaga riu trauma tondu kiu ni kironda no giaikara gitari githondeke yothe riu ri kuri hindi ndari na ri ni ndika scar haha ni undu wa itagwo atia boil itagwatia nyamu ihoha riu riria riambiririe kundura ri ni ndeciragia ni kapimpo ni gathundo arafu gigithie gikineneha na ngiambiriria kuigua ru arafu ngiambiriria kuigua kiheho kiria mundu aigo ni fever ni itagwo fever riu nikindekire ngirealize haya riri ni ihoha ngithi kwi ndagitari ndagitari ri kironda giki no nginya angiatinirie arute kinyamu kiu ki hau thiini ahinye na arute giothe nigetha riu ambiririe gugitheria nigetha kihone wega koguo ri sky yo ngoragwo nayo haha ri ndithumburaga tondu hindiria ruo rwarutirwo na mahira makirutwo arafu agikira salve kindu gia kuhoreria kironda kiu kiahonire wega no sky iri hau no gitindura gitiguturaga you see thiini wa meciria maitu hau ndauga amygdala na hippocampus no nginya tucoke hau thiini tuhingure kironda kiu tukihihinye mahira na nigetha mundu ucio riu ambiririe kuhona nigetha riu mutarani wa meciria na psychology amuteithiririe nigetha riu ambiririe kuhonia kironda kiu o kahora riu ri riria tureciria uhoro wa kuhonia ironda ici ri no nginya to understand maita maingi probably about 80% andu aria makuguraririe ri matingi kuhonia nona riu ndukuga atiriri ati ngahona hindi iria agetikira ni ahitiirie na njurie ndimuohere kuri andu matangihota gwika uguo no ni twitikagira na kaundu kangi riu tugakiuga akorwo ni ndakuhitiirie ti ni ndakuhitiirie njohera akorwo neyo ri already ni kuga ndaretikira biu he undu ekire na noho ngwenda gukuria atiriri haha mwana taru angiuka kwire ni muciari because most probably trauma ici ciuma within the family muciari ndagetikira in most cases ni hinya na ngari ithuĩ turambiriria kuga ni sorry na kuga mwana ewe ona wewe wa mwiri na thakame ni muciari uyu I mean ni mwetikagiria mwana uyu oke na muciari haya muciari agire mari mwana uyu ni ekuigua ni ahona kana ni egwitikira kuhona ona muciari angikana rega gwitikira ni amutihirie riu ri hau ri niho tugaga atiriri ati no nginya riu tondu maita maingi mwana uri uroka therapy ni mundu mugima ukuite ironda ciake
miaka na miaka cia miaka na miaka riu uria twikaga ri space iria tumaheaga ithu turi atarani kwanza ungimenyana na mutarani we mwene ni ekite wira wake ini ehonetie tondu maita maingi ithu atarani tutwikaga atarani ni undu wa ruo rwitu ni ku compensate kabara kare mundu agereire no riu ri nie nigetha nduike mutarani uguteithia andu wega no nginya onani honie ironda ciakwa na understand ati ironda ici ri nicio andu meguka nacio koguo ndigetue ati nie ndiri kironda kana we hau judge mundu na maundu maria arakwira ugwika atiriri ni uria Jesu okire guku thi uria atwiraga atiriri okire nigetha ature ta ithue aigue ta ithue athinike ta ithue nigetha riria athie kuri baba ri ni mundu ura understand nikio mwandiki wa Hebrews augaga atiriri weri ni high priest kana ni mutungatiri uto understandaga tondu athiiriire maundu maria mothe twathiiriire agiikaraga ari mwihokeku mbere ya Ngai na nitukionaga muturire ucio koguo ri ni akuhota ku understand hindi ria ki ithuitwa riria riu ni ndahitia baba tutire twathi matuini ni ku imaginaga ati makoragwo maikarite hau roho mutheru na Jesu na Ngai baba riu Ngai baba akauga atiriri Jesu ni ukuona nake Jesu akauga we ndukamake baba ndiraririkana ni ndekire ati ndarihire thire wake koguo ri muheki muhe utugi no muhe na ciaku cimuigane ni nake roho mutheru akauga baba reke njikuruke reke ndimwaririe reke ndimu convict reke na akauga atiriri no gwiciria tungimukunya haha ri ni eguthikiriria aigwa karua riu ni egukosobara ndu andu a psychology tugaga atiriri gutire mundu ucenjagia behavior atekuigua ruo nigetha ucenjie muturire waku no nginya wikire kuigua ruo tondu maita maingi mitugo iria twikaga na tukauga woi nie ndigacokera ringi tugacokera ringi ni tondu ni hari na ka benefit ni hari ka undu kega gokaga na mutugo uyu muru you see riu ri maita maingi ithu family therapist ri ni tukoragwo tukirora atiriri njuge na githungu what is the good intention of the bad behavior all right niki mundu uyu aretha nika undu kariku gaka kamukenagia iguru wa undu uyu tari wendu ingi magiuka mundu agiuka ari na ni agiukire ni njohi ni aranyua ndimwiraga problem yaku ti njohi njohi hari kindu ya kuhe yani njohi yaku ri ni iraguteithia no ingiuria mundu njohi ino eguteithagia na ki the first answer gutire matuga gukoma wona koguo nio eguka nigetha njire ni gukoma komaga ri riu anyuaga koma ri ni nie go dig deeper umenye niki ni nie ngumwira ndi curious na ni ngumwira nduri haha ni tondu wa thina wa njohi we haha ni tondu ndahari gathina ukoragwo na koi na njohi ino ni guteithagia riu nie ndirenda kumenya uteithio wa njohi ino nigetha riri tucoke tugie atiriri ungiaga kumenyua tondu kaundu gaka niko iguteithagia na kori ni kaundu ni behavior iriku ingi ungioerera nigetha u replace ino human behavior ndungitiga kaundu kamwe ucoke wicirie ndugagacokerera ni ugacoka Jesu ni aheanire parable iyo no ndikana mundu uria wari ari na ngoma ngoma ino akimingata na agitheria gwake na agitheria ngoma ino egithie kiurura ikiaga mucii ikiuga tareke njoke kuria gwitu ni toyaine na uria acoka ndakorire replacement koguo kiri agika ati agicoka haria na mundu uyu agituika even 7 times worse niguo Biblia yugaga koguo ri ona ithue andu a psychology ni tuonaga ati spiritually ni hakoragwo na benefit ya ku understand stories parables cia Jesu ni tondu ni citupointaga to mental wellness nona nigetha tuka understand that in human behavior if you do not replace ungiaga ku replace no ungiaga kuigua ruo ndungikate ndungicenja ndungisustain uhonio cio koguo ni kwagiriire riu hindi ria mundu arenda kuhonia ngurario icio ni twagirirwo ni guthie nigetha kironda kiu kiambe kihingurwo no ria uririe ri
muciari utari wahonia ironda ciake na generation iria ya murerire ri ndangihota ku understand kironda kiuyu niguo tondu nake ri gutire mundu wa muteithirie gwika no kona kiari na trauma ri iga pass on hari trauma twitaga cia ciari tuciitaga kiria mother wounds gurario cia mami na ni kuri gurario cia baba gurario ya mami ri ikoragwo most tondu maita maingi mami matiatutigire uria mami ekire ri mami aitu mekire ri ni guthumburwo ni athuri ao makiigua ngurario ici njugire ithano kwaga kwendeka kwaga gwitikirika kwaga kugitirwo maundu macio mothe na kwaga kuigua ati ni andu afata na ni mareka undu wa guteithiriria muthuri uyu riu hindi iria mutumia agire kugitirwo ngurario ici ri nake ri frustrations icio ri acikiirie ciana you see riu acikiria ciana ri na ti kwenda ona ndamenyaga ni frustrations riu acikiria ciana ri ciana cika experience wendo na guthurwo at the same time koguo mwana uyu ndamenyaga ndi mwende ona ni confused riu tondu ona kwanja ungiririkana ta ithuiri no yaciari itu na mati matura ni mundu ni akwendete na ukona oye ati to ni aguciarire automatically to muhaka ngwire ni kwendete ago ni guthomithagia na ngakugurira nguo ri we menya we mwende ndakũrehire thino na turi o hau ri ni turerwo millennials nio mena gap iria mena the biggest number ya trauma ni undu woguo twaiga aciari athuri ni maumite magathie icaririo magatiga atumia nao mucii atumia nio mararera ciana na ni turaritie uhoro wa uria ciana icio ciahuragwo agaikio nja akahingirwo nja utuku akaumwo irio mara ni aikirio guku retagwo atia itara na mwaki ugekirwo ngunjigu mwana ucio akahuhia uguo wothe bara bara ya iria ya kuhura ona ndramenya hari uragutha so mageciria matiendirwo enough so makarigwo okay tukuhota atia ku balance tondu riu ningi ni ithuĩ riu turarera ri where do we get the balance ya heho ire twendeirio na riu a normal person uria kwenda mwana no afa mwana uyu no kamginya kumuhaga by the way na banene na millennials ago he andu maratu roya matwandikire andu aingi matire mahag mababa mao kana manyina mao na he hindi ndonete YouTube video anake makihurira maithe mao makamwira dad I love you baba akamaka muno akamuria niki kiru we nawe you know tondu ni conversation matare maigua nayo no horori ungi uramakirie ni ati kwina machine bururi witu wa Kenya ya gutharia memory urathi ugathario memory iyo yothe brain yaku ikahana ta ya mundu mweru ukambiriria undu mweru ndie kana wega kana ni uru from your perspective no nyende utwire uguo tondu twahota ningi kwenyerereo ne corona mogwati maingi so no nyende twaririe uhoro wa trauma ya millennials specifically and especially tondu riri riu millennials ri ni o generation ya mbere guthoma makiria nigetha morire thina ithue nie ndi Genexa koguo nie ri ndathomire nigetha ndeithiririe mucii witu ume poverty no riu ri millennials ri ni kura marora marenda a new matirenda turenda kwambiriria page njeru marenda page njeru na I'm not surprised ati mundu ni egutwika intrigued kana curious uhoro wa gutharia memory na riu nie ingiuga ndigwite machine iyo no ni turi machine njui etagwo ECT therapy etagwo ECT iria uthiaga maka jump start memory yaku especially ungikorwo ri stuck ECT electro something it's a long name no riu ri kiria in developed countries ri riu matitumagira tondu it's too intrusive na ningi kuri andu mathiaga memory gathira no ruo rutinathira no tondu mwiri there is now new research iratwira atiriri tukuaga trauma itu na mwiri koguo ri kiongo no ni mwiri wona watrigwo
to meciria mwiri waku ni uthiaga through a certain ni utwikagira na muno ate ni hip around the hip area ona riu mundu ni eko decide haria iguaga koguo gut ugiciria horo wa ure mundu atwikaga nda ni ugwiciria riu ni kiria nerves icio ciothe na muscles icio ciothe ni twikaga shocked koguo riu kiria uria tuwe ni atiriri hindi ria wathira through gurario ni hari undu mwiri waku uthiaga kindu twitaga dissociating tawiciria atiriri kana muiretu munini angigurario no horo wa rape na ringi ni incest iria ya mundu wa mucii koguo ri muiretu ucio ni etigirite muno nduma kwaini wakinya mwiri wake uthiaga into hypervigilant ugatuika flight riu tondu ni aretigira ni aramenya anything can happen na ndari na mundu wa gwika ati wa kwira na wa kumugitira koguo ri mwiri wake ni outtrainire muikare mwiri wake ugaikara in survival mode denial ri ikamuteithia a survive nona riu koguo ri trauma ri tumikuaga thiini wa mwiri riu muthenya uria riu ni tondu woguo ri mwiri wake ni kuinaina winainaga arafu agakira haya ndirero tuthie bureki ni tugicokereria ri ni tukuga riu ni twaima ino ya mwana ni twaingira riu kwendana ni saini ire kutukuona ni njitagwo Nungari wa Mucaio twi hamwe nawe ino ni tabaria ya humuka guku ni Kameme TV tugicokereria twina maingi megukuguna Kameme TV. Hihi tokoro uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Ngano cianake guthie bara-ini bururi-ini wa Russia cikoretwo cikiheanirirwo guku bururi-ini no riu ceceni ya Kameme TV nicemanĩtie na mwanake ũrahonokire gĩkuũ ciarera kuma bara-inĩ ĩno. Wakinya kuu kĩndũ ũtamenya wahũra gũtirikire visa yakinya kuu ĩra expire na thikũ ithatũ. Rũgano rwake nĩ rwa magigi rwĩna kĩeha na rũratiga itua nda nyingĩ. Tũgĩkinya front line kĩrĩa ona kũu ũguo yani ũkona andũ maimbĩte kũu ũguo andũ makuĩrĩire kũu no ona gutire mundu wa kumarota ona ka mundu wa kumahunika gacuka uguo. Uyu eoneire gikuna maitho na muturire wa Russia kahana ta thinema kuri we. Kademwe ya ku Russia yakinyagire landmine uria yekirwo adigira kuririkana. Hihi ahotire gwikura magego-ini ma gikuũ atia. Ngiruga kuma gari ngigira githaka-ini niguo ndathire ngithie ndathire ta 6 hours ngitembea ndĩwika. Ĩna wanake arĩa makomete kũu mariuma atia. Andũ aingĩ nĩmageretie kũũra. Gatano ga kiumia gĩkĩ tũragũtambũrũkĩria rũgano rũrahithũria thiri nyingĩ cia marĩa marathiĩ na mbere Russia. Rũgano-inĩ rwa mwanya rwa itua nda cia Russia nĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Niĩ njĩtagwo no Ngari wa Mũcai, ĩno nĩ tabarĩra ya Hũmũka, ũratwĩrorera kũhĩtũkĩra Kameme TV. Ngagĩcokia ngatho mũno nĩwe ũtwaranĩte na ithuĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa nguraro cia ciana, nĩyo childhood trauma, na ũrĩa tũkũhota kũgĩa na ihiko njega, tondũ nguraro ici wonaga ciakinya ihiko-inĩ igatuĩka mbara, igatuĩka love bombing, igatuĩka ino yetagwo ghosting, ati mundu ndarakwarĩria nĩ amba nĩ athiĩ keheri-inĩ na mũikaraga nake. Tũkũhota atĩa kũhonia nguraro ici? Wa mbere nĩ tũgũbatara gwĩtĩkĩra atĩ nĩ tũrabatara ũteithio, na Grace thĩna ũrĩa twĩnaguo mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya rĩ, twĩtĩkĩtie counseling nĩ kĩndũ kĩa nanja, nĩ gĩa thũngũ kana nyauthi cia nanja, na andũ nĩ maiguaga guoya. One nĩ kũũka ndĩitũrũre na ndikũĩ. Wa kerĩ rĩ, tũngĩkahĩtania ndeto icio ndĩcigue. Haya, wa gatatũ rĩ, nĩ kuga atĩ tondũ nĩ ndoka kũrĩ we ndĩna thĩna, you know, acceptance ya gwĩtĩkĩra atĩ yes you need help, kũringana na ũrĩa tondũ kwĩra namba nene ya aciari matingĩtĩkĩra, tondũ nao rĩngĩ ona matiũĩ. Ndanaigua mũndũ ũrarakarĩra baba o hihi nĩ ũrĩa amũteire, no ko nake onetio nĩ atetwo nĩ baba wao, so nĩ wega kũmarĩrĩra nao, na matiagĩciarĩte mbere, nĩ rĩa mbere gũciara, koguo it was the first time doing it. Tũtige kũmajudge mũno, no tondũ rĩu twĩ haha 2025 rĩ, reke twĩtĩkĩre gũthiĩ kuona mũtarani tawe, twĩitũrũre na tuone ũrĩa tũkũhota kũhũtha ngoro citũ. Nĩ twarĩrĩria na njĩra ndaya ũhoro wa nguraro cia ciana, mwana munini akarekererio, ukona ni aguraririo ni mundu wa family, mama wao, baba wao, kana ona even a brother, a sibling, na mundu uyu ndarauma guku, ndarathama, na hihi ri ona no korwo muciari waku no wamwira na ndaneka ucio weka giko kiu undu kana kumuthomera kana ki, ona twanona athuri mara rape ciana na mutumia ucio ndekuma kundu kuu. So mwana uyu atigwo ha. Haya, ni twa identify trauma ni kuga atia, nĩ twanjia rĩu gũka kũgĩa na ndũgũ cia wendo, kĩwendo, maybe in teenagehood, gũthiĩ ũguo nginya rĩu kũhika. Mũndũ ũkũmenya atĩa mũndũ wĩna thĩna, mũndũ wĩna trauma arenda gũteithio rĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ counseloraga athuri na atumia rĩ, moka rĩ, nĩ indo irĩkũ ũpikaga up ũkona mũndũ ũyũ ena thĩna, ena childhood trauma ĩtarĩ honu. Rĩu rĩ, ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya there is a developmental, nĩ kũrĩ ũrĩa thiriti cia wendo ci developaga, o ũrĩa mwana akũraga akaheo irio agekwo atĩa ũguo rĩ, ona thiriti cia wendo nĩ cithiaga through developmental stages. Rĩu rĩ, tene rĩ, nĩ kwarĩ na ona ũmũthĩ kũrĩ andũ makoragwo na stages icio, atĩ twambagĩrĩria na dating, thikũ ici ndĩraigua ĩgĩtwo talking stage. Wa mbere kwanja dating ya thikũ ici na ũndũ ũrĩa ũnjĩkĩrĩte kĩeha nĩ atĩrĩrĩ, athuri na anake a thikũ ici matiranoga mũno, wagĩũkire nyamũ cia tũhũ, no ũrĩa tene atĩ twandĩkaga marũa na ũgapasu mũirĩtu ũgatũra ũmuohagia. Thikũ ici matibatara maũndũ ta mau, nĩ kuona na WhatsApp na mũkahikania. Rĩu rĩ, dating stage rĩ, andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ stage ya kũmenya mũndũ, na dating ti gather data, ũrĩa tugaga nĩ twathiĩ macinani tukone kĩũndũ kĩnarĩ, goal ĩno twĩnayo ya kũmenya atumia mahana ũũ nĩ tondũ wa kĩ. Rĩu tũrathiĩ dating nĩgetha ngũmenye na menye wĩ mũndũ ũhana atĩa, no tũtanambĩrĩria kũmenyana rĩ, nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga chemistry. Ũrĩa tũngĩthiĩ mũcemanio na njemanie na arũme aingĩ, no nĩ nguoya ũmwe kana mũndũrũme oe mũtumia ũmwe, nĩ kĩndũ twĩtaga attraction. Nĩ ndakuona na ndakwenda, no ona ndingĩhota kuga nĩkĩ gĩatũma ngwende. Koguo the next thing gwĩka nĩ gũcaria, nĩ gũthuthuria. Koguo nĩ either ngwĩtie namba kana amenye wĩna mũrata njũrie ũcio no, kana ona rĩngĩ ona tũtikuona na rĩngĩ tũthiĩ biũ mũthenya ũmwe taũni nguone, and then rĩu chance yakwa yũke. Kumanagia na hau nĩ kĩndũ twĩtaga, tũkoragwo na kĩndũ twĩtaga chemistry. Chemistry ĩno rĩ, ĩgatũma twende, tũkagĩa na curiosity, tukenda kũmenya mũndũ. Rĩu rĩ, ũrĩa twĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ĩtagwo dating. Yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kĩndũ ta mĩeri 6. Na dating hau, Grace, tũrĩ oho rĩ,
tondu kwi andu maangiuaga haya dating ri ni toria twathie kugura ngirathi ino tugakona ngirathi nyingi no ni uririgia neria wenda dating no muhake ko ni mundu mwe riu ri haha niho riu twagirirwo ni kumenya trauma riu yukaga atiriri hari kindu nie itaheirwo maundu maya matano njaririe uhoro wa mori hari kindu nie itaheirwo riria ndakuraga nigetha ngiitikia na ngimenya ndi mundu wa bata koguo nduraga ndiyuragia hana atia iniuru riakwa ni rinene anga maguru makwa ni manini anga ni manene anga ndiriki koguo ri ni njikaraga na uhoro ucio wa kwimena tondu ni ndambire kuheo message ati ndiganĩire I am not enough riu nuona riu hindi ria tuoka twambiriria dating tuturaga twina meririria ma kwendwo riu riria twakinya haria riu naturally twakinya naturally handu ha gutwika interested na andu a opposite sex riu ri tukambiriria ku capitalize no horo cio tondu ni developmental koguo ni nomo kairitu kwiririria kamwana kana kamwana kwiririria kairitu riu wona ndakinya hau ri ngambiriria kwiririria kwendwo na ngambiriria kwiririria kwenda mundu ungi tondu macio ni icio ni uria Ngai atumbire community ni tura need connections riu hindi ria ndambiriria gwethe yo ri hari kindu mami ataheire angikorwo ni ndakurire na ngurario na ni kindu gitagwo oxytocin iyo ni kiria ni chemical ikoragwo brain-ini itu hindi ria kana kararira koyo ni nyina yekaga atia ni gukiraga na kangioyo especially kangioyo narua koguo hindi ria tura soothe hindi ria tura horeria ciana tumenye mwana uria uciaragirirwo narua ahota kwaga gukorwo ni agetire oxytocin wega na mwana uria warerirwo ni mutumia wari na tondu atumia niyo maheaga ciana oxytocin na hindi ria mwana waku ari ndari ona ndagwitagia wa muheaga for free automatically tondu munyitanite uguo hindi ria auma nja mwana ucio no arenda ati wona auga ngwe ni umuoire oke narua na waje kumugithia twiragwo atia reke berire ati kuoya mwana ni kumumenyeria moko ni weka atia ni ndirikanaga mwana wakwa wa mbere hari mutumia wokaga kunyona angiakorire nyitite mwana wakwa amuoyaga agathia akamuiga riri akajira kumumenyeria moko but the science ni twirite ciana iria it is ti uhoro wa kunyita mwana ni uhoro wa gutengera commit need yake nigetha oxytocin ri igatuika consistent and predictable igatuika ni irekwo maita maingi na mwana ucio ni aramenya data na neguo tondu riu mwana ucio aka develop trust aka develop ati no jitikia andu angi ndire wiki riu ri angikorwo undu ucio ndwekikire ri uria guthiaga ni atiriri riria riu ndagia na choice ya guthura mundu njokaga na maguru makwa mothe meciria mothe moko mothe ona ndioi mundu no tondu ni auga ni ngwendete ni uguo na thiini waku ni waigua riu chemical ya chemical ya oxytocin ni ya release oxytocin ni chemical ya belonging ni chemical ya kuigua ndi na mundu ndire wiki you see riu hindi ria chemical ya tuika triggered na riu umenye o hau ri dopamine ni area ya gikeno pleasure you see na mundu aiguaga wega muno toria mundu akunda kabangi aiguaga haire you see wahutio ni mundu kaigua kaundu kau arafu hari ingi itagwo ino ya relaxation good feel icio endorphins ni cia releasewo niyo twitaga infatuation riu haha ri ni twagirirwo ni kumenya mieri iyo itatu ya mbere tura operate on the kiria tura operate hisia cio koguo tutioi mundu tukahenio ni mundu ati ni umui ndumui mwana no muthina wa mumenya ndumui umenye oguo riu mieri ino ingi itatu nigetha tukinye mieri itandatu hau niho riu wambagiriria kumenya mundu tondu riu ri
chemicals ici cirĩ igũrũ rĩ ciambĩrĩria gwĩka atĩa nĩ ciambĩrĩria gwagwa hĩndĩ ĩrĩa mũraragia mathaa 7 rĩu mũraria 5 mũgathiĩ mũkĩaragia merĩ mũramũhũrĩa ndaroya rĩu rĩ andũ na harĩ mũndũ waugire Ngai nĩoĩ atĩ angĩtũiga hau tutikaruta wĩra nĩ waiguaga ũrĩa kwainagwo tene thika thikũ ici andũ no mekaga ũguo ũrĩa maugaga ndikomaga ndirĩaga ndihihagia ona itakwarĩirie rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa twakinya 6 months hau nĩho rĩu tugaga there is conflict rĩu nĩ kwagĩa na ũndũ wa gwĩka atĩ rĩu kwambĩrĩria wanje gũthathaũrania rĩu maũndũ tondũ nĩ ũkũmenya hĩndĩ ĩrĩa ũrahenio tondũ harĩ time nĩ ũkuona inconsistency atĩ we wanjĩririe ũũ no ndarora harĩ ndirona na kana nĩ ũnjĩraga ũndũ mũna na ndwĩkaga kana ũnjĩraga wĩhana na ndũrĩ ho ngagũtũmĩra message rũcinĩ ũrĩcokio ũtukũ kana thutha wa thikũ igĩrĩ rĩu hau rĩ nĩho rĩu kĩrĩa 6 months rĩu no ũkĩimagine andũ arĩa mambĩrĩirie gũikarania matakinyĩtie 6 months what happens rĩu marambĩrĩria conflict marĩ kĩhiko-inĩ na mena mwana already too late you see kana mena nĩ mareterera mwana koguo rĩ rĩu wendo ũyũ rĩ ũkambĩrĩria gwĩka atĩa nĩ ũgũire ĩni ũkambĩrĩria kũgurara na ũririkane harĩ na need ndĩrarĩ nayo tondũ ndĩrokire niĩ ndiendirwo hena kĩrima ũrenda kũiyũria rĩu we rĩrĩa wokire ũkĩnjĩra ũrĩa ũnyendete na tũgatũra twaragia na wĩ very supportive waigua nĩ ndĩrainũka ũkagũrĩra shopping na ndĩ mũthaka mũno ndũrĩ wona ũngĩtaniĩ na ndũrĩ wona ũngĩtaniĩ ũgoka ũgaĩka atĩa ũkaingĩra kĩrima-inĩ kĩu kĩa ngurario rĩu hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩria conflict ũgatriga ruo rũrĩa ngambĩrĩria kũigua ndirĩ mwende ngambĩrĩria kũigua ndiĩtĩkĩrĩte nĩ ndaheneka maũndũ macio mothe mambĩrĩria gũkĩra rĩu ngambĩrĩria kũrũa ngathiĩ into fight flight ngacoka survival mode ĩrĩa ndatũraga ĩrĩa ndarĩ mũciĩ nĩwona rĩu ngambĩrĩria gwĩciria ũrĩa ngwĩgitĩra tondũ rĩu ndĩ mũgima nĩkĩo gĩtũmaga andũ marũe ĩgwĩtigĩra wendo to ta rĩu nĩ wonaga mũndũ nĩ ũndũ wa hihi mwanake o ũguo tũiga arĩ already na trauma na nĩ acoka nĩ agĩa na mwanake nĩ magĩa ndũgũ na mwanake ũcio rĩngĩ ona nĩ enda mũirĩtu ũngĩ na mahikania mandĩtire na matiahikanirie ũkona mũirĩtu ũyũ ndarĩ ima haha na kwaga kuma haha rĩ ona rĩngĩ nĩ arendwo nĩ andũ genuine na andũ maramwenda honestly no nĩ ũndũ wa guoya ũrĩa rĩ akauga agĩtua itua ndagetĩkĩra mũndũ na ndagetĩkia nĩ kũrĩ wendo na ndakehoka mũndũ ũngĩ ũcio egũteithio atĩa ĩkũopen up rĩngĩ tondũ andũ matihananaga nĩ njiguaga ũru rĩrĩa andũ othe meragwo angorwo nĩ athuri makerwo nĩ kĩna na watumia nĩ kĩna tondũ tiguo kũrĩ mũndũ ũyũ ũrenda kwenda tondũ na ihiko-inĩ ta rĩu ũngĩthiĩ divorce ihananagio na gĩkuũ it's a loss na kwĩ mũndũ utakahota kuma hau ndũkenda mũndũ ũngĩ ndũkehoka mũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa nguraro icio na tondũ nĩ ma biũ mũndũ ndegũtĩ mũndũ ũngĩ ikaria rĩ tũkũmahonia atĩa metĩkĩre ona kũhe mũndũ ũngĩ another chance na maikare ihiko-inĩ genuinely marĩa kenu matarĩ kwĩhithĩra rĩu rĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ andũ no nĩ ũkũhona no ndũngĩhonia kĩronda ũtathiĩte kwĩ ndagĩtarĩ nĩgetha kĩhingũre kĩrutwo dead skin na dead tissue gĩtherio koguo rĩ ũrĩa ithuĩ atarani twĩkaga rĩ nĩ woka rĩ ngakũhe space haha hatirĩ judgment tondũ nĩ harĩ ũndũ ugire andũ nĩ maretigĩra ndahota gũthiĩ kwaria arabu ndĩcigwe kũndũ kũngĩ tondũ kwanekĩka ũguo na nĩkĩo ngwenda kwĩra andũ angĩkorwo nĩ ũracaria mũtarani please menya kũrĩ accreditation nĩ kũrĩ Kenya Psychological and Counseling Association andũ acio rĩ nĩ matũheaga accreditation tondũ maroraga gĩthomo gitũ thĩinĩ wa gĩthomo gitũ nĩ twĩragwo ũhoro wa confidentiality na ũhoro wa kwaga ko project trauma yaku kuri kiria kĩu nĩ kĩrathi tũmĩtaga transference na counter transference nĩ kĩrathi kĩgima gĩa semester na no nginya kĩu it is one of the first classes mũndũ etĩkaga training to be a counselor arafu mũcoke mũmenye nĩ twĩragwo ta rĩu mũndũ reka masters no nginya oe 25 sessions of personal therapy na thiĩ through
ahonie ironda ciake. Ni mandatory. Ni mandatory. Na mundu wa bachelors eragwo eke 10. Na andu a diploma ngwicirio nao mekaga 10. Koguo ri ni wagirirwo we urita mundu mugurarie na ni urenda uteithio tiga kwihitha muiritu ucio wa uri na kindu twitaga betrayal trauma ni agirirwo ni gucaria mutarani nigetha mutarani amuteithie kuhingura meciria indu igwiri uria ngwirire hari ino haha gatagati itagwo hippocampus. Hippocampus niyo ina memory. Mundu uyu angianjikiria atia niki giatumirie kioguo nake uyu uritagwo amygdala ni ora release hisia. Emotions zikoragwo cire very powerful. No by the time wena miaka 25 your logical brain itagwo the frontal cortex ino ri ni developaga between the age of 25 and 26. Okay. Ya develop ri riu hau niho uhotaga ku deal na ici igiri. Tondu your logical brain ni gukorwo very strong enough kwira your amygdala uguo niguo turaigua na ici na ici nicio assumptions iria tura make ati mundu uyu ekirio tondu ni athuire na nona riu turacoka kuria